Nĩ aikari a Kabatiro Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mageneirwo nĩ maabitha thirikari nene na thirikari ya kaunti ĩta njĩra ya kwenda kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka aikari na thirikari ya kaunti. Aikari magĩtetia igeria rĩothe rĩa kũmathamia kuma mũgũnda-inĩ ũyũ na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũndũ ũramaigana wagagu kuona atĩ maiya kũrutũrũrwo gũkũ matakũmenya. Na mumesema mtakuja mtu squeeze mahali moja. Tunauliza, huyu mzazi akona hawa watoto watano na akona mahali padogo, atafanya nini? Industry mbili tunajua ndio zinakuja huku, lakini wao wanatuambia ni ngomwera ndo aito mwana henagĩrĩrio na thwiti akehera harĩa arĩ hagakwo kĩndũ kĩ no ngomwera na mũthikĩrĩrie wega. Nimeuliza swali. Namwambia kwa heshima, wakati ambapo kiwanda ilisemekana pale na ikasemekana itaguzwa watu wa Kirinyaga wa Kabatiro, alikuwa anafanya kazi gani? Maugĩte atĩ nĩ mahetwo mĩkana kũhetũkĩra wathani wa matũra, ĩndĩ county commissioner wa county no Hussein augĩte atĩ magũthio na mbere na kwaranĩria nginya mone kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Ninaomba kwa heshima mtupatie muda kidogo, si ndio? Sisi kama viongozi wa county government, national government tuketi pamoja, si ndio? Tujadiliane ile njia mzuri ya kuweza kufanya hika. Sisi wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajobe nake augĩte atĩ mũgũnda ũyũ kwanjia na gũthimwo, ĩndĩ akiuga atĩ mena itanya rĩao rĩa kwanjia kĩganda gĩa gũthĩa gĩko. Planning. So nĩ gwĩko survey, gũcoka gwĩko nyamũ ĩtagwo planning. Nĩgetha ona ta rĩu tuikarĩte hapa rĩ, ũngĩũrio na ninjũrio ithuothe, ũrĩ nĩ andũ meigana mekũbutio thĩinĩ wa eke 10 iria tũrenda, ũngiuga nĩ meigana? Ndũngiuga nĩ meingĩ, ndũĩ nĩ meigana. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango nĩ areganĩte na itanya rĩothe rĩa gũthamia aikari gũkũ, akiuga atĩ ingĩ makũrĩire gũkũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩta mũciĩ, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na thirikari nene magĩrĩire kwamba kũrehe kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkuo. Aikorwo thirikari ya kaunti no ikorwo ikienda gwĩka development yoyothe kũnjĩra kana mĩtaratara yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo. Undu wa mbere ni gucompensate kana kuriba andu acio niketha mathie kundu kungi. Undu wa keri ni kubeo migunda kundu kungi, no ti kuingaturwo na unyamu kuruturwo makibagwo mikana ya kuthama. Ni binya muno umuthi wire mundu ko mundu aturite makiria miaka 40 ati uramuruturura ukimwira gathia kethe kundu gwa gikandura mube alternative. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabatiro kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.